Thaisho gune themo ikatikirira gikamirongo iri na ithano muthe ni muthenya wa Jumatatu ni mweri 3 mweri-ini wa gatandatu na maya ni mo megatheti-ini tukiambia na gatheti ya Taifa Leo guku bururi-ini andikagwo na Githweri ikandika malalamishi 10 ya Mlima Kenya kwa Rais Ruto. Mkimbio ya siasa kilichomfanya Jimmy Kibaki kujiuzulu the New Democrats. Conductor afariki kwa kudungwa kisu na mkewe. Jela ininiandalia mazingira mazuri ya kutunga mashairi. Abdalla. Polisi alivyoshambuliwa na dereva aliyemkamata kwa makosa ya trafiki Roy Sambu. Kenya shujaa wapandishwa ngazi na kurejea katika raga za dunia. Ruto aondoka kwenda kuhudhuria kongamano nchini Korea Kusini. TVET zageuka chaguo bora. Safari za kuhiji Mecca zinaanza leo. UDA Pwani pia wapinga muguka. No uhororeto warie gatheti ino ni bica ya Deputy President Rigathi wa Gachagua na akarigicĩrio ni bica ya Moses Kuria, Murkomen, Mudogito Waziri Kithure Kindiki, Ndindi Nyoro, Oscar Sudi na Governor Anne Waiguru na ikandikwo mwiba kwa Gachagua. Kibarua. Miongoni mwa wanasiasa wanaomkosesha usingizi ni Gavana Waiguru, Nyoro, Sudi, Moses Kuria, Mudavadi na hata kinara wa ODM Raila Odinga. Naibu rais amejipata katika hali tata huku wapinzani wake wakiendelea kuchipuka kila kuchao. Haya na detwewe ya maundu na makoretwo mahana thirikari-ini ngucanio iria irathie na mbere na kwehereria miatukere irathie na mbere na kwarama gatagati ka mutongoria wa bũrũri na mũnyinyi wake. Maundu maya magathie na mbere na kwĩonania na magatarĩrio wega nĩ ngathĩti iria ndĩna cio rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Akuhĩ ciothe, actually tuge ciothe, ngathĩti ciothe. Maundu maya nĩmo mahetwo ũritũ. Ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1, ngathĩti ĩno rauga Gachagua in yet another thief of a military chopper. Tiororege Deputy President Rigathi wa Gachagua ni ekorete gĩcanjama-inĩ gĩa kũgiria ũhũthĩri wa helicopter cia kĩjeshi. Nĩ kũratuĩka atĩ hĩndĩ ĩno kũrarĩ na mambũra kũrĩa mwena wa Bungoma ma Madaraka Day atĩ Gachagua nĩ agiririo ũhũthĩri wa helicopter ya jeshi. Rĩrĩ ti rĩa mbere, nĩ kũratuĩka atĩ nĩ rita rĩa gatatũ. Rĩa mbere kũgirio ũhũthĩri wa ndege cia kĩjeshi nĩ kũratuĩka atĩ kwarĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na thigũkũ ya ũhandi wa mĩtĩ. Hĩndĩ ĩyo Gachagua nĩ erĩtwo nĩ gũthiĩ kũrĩa mwena wa Uasin Gishu mwena wa Rift Valley nĩgetha ateithĩrĩrie mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ. No hĩndĩ ĩrĩa yũririe ndege ya jeshi akĩrwo atĩ kwĩna orders from above nĩgetha ndakahũthĩre ndege ĩyo. Nĩ gũtuĩkaga atĩ ona andũ ake nĩ makinyĩte na Gachagua ũrĩa ekire no gũtigatiganire na maũndũ macio ma ũhandi wa mĩtĩ nĩkĩo tamuonire. Nĩ gũkoretwo na mahinda mangĩ merĩ, no rĩa mũthia nĩ hĩndĩ ĩno kũrarĩ na mambũra kũrĩa mwena wa Bungoma. Nĩ kũratuĩka nĩ aimirwo ndege ya kĩjeshi athire na ndege yake ya gwĩkomborera. No rĩu gwacoka gũtuĩka atĩ atĩ nĩ gwĩtia atetirie ndege ĩyo kana ndaikĩtie marũa ma kuonera ũhũthĩri wa ndege ĩno ya kĩjeshi. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratarĩrio wega nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard na nĩ kĩũndũ kĩratuonia maũndũ no mathiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA na thĩinĩ wa ũtongoria wa gĩthirikari. Gatheti ya Daily Nation ona gatuonia kaundu tagaka no karathie na mbere tanga as you wish. Gaka nĩ kaundu president arete MPs. Nĩ ũkũririkana Deputy President nĩ aroigĩte atetia mwena mũno wa bunge nĩ makoretwo magĩthiũrũrũka na mathiũrũrũka especially kuma mwena wa Rift Valley magoka gĩcigo kĩa Mount Kenya. Nĩ aroigĩte aya makoretwo magĩũka gũthoga na gũbanga siasa cia Mount Kenya, na nĩ oigĩte ũhoro wa kũbanga siasa cia gĩcigo kĩa Mount Kenya no ũndũ ũmwe na kwagĩra andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩtĩo. Akĩaria ũguo arĩ kũrĩa mwena wa Rift Valley no acokire gucokerio o kũrĩa mwena wa Rift Valley nĩ Oscar Sudi. Na rĩu President William Ruto makoneka makĩaria rũthiomi rũmwe na Oscar Sudi. Oscar Sudi nĩ oigĩte ndegũteithia mĩhang'o ĩno yake ya gũthiũrũrũka kũndũ guothe. Nĩ makoretwo magĩthiũrũrũka magĩthiaga na mbeca nyingĩ mũno cia kũheana harambĩ-inĩ na kũndũ kũingĩ makoretwo magĩthiĩ harambĩ-inĩ nĩ makoretwo makineana mũcango wa president. Mĩario yarĩtio nĩ Oscar Sudi no yo rĩu President William Ruto aroneka akĩaria na akera MPs thiũrũrũkai thiĩyo kũrĩa mũkwenda. Bũrũri ũyũ nĩ ũrabatara MPs marathiũrũrũka na kũiga. Mũngĩaga gũthiũrũrũka nĩ mũngĩgĩkorwo mũhĩtĩtie na mũtiganĩirie wĩra ũrĩa wĩ wanyu hasa. Gatheti
ya Daily Nation nayo gatheti ya People Daily gatheti no rega Gachagua fights back Gachagua deputy president mundu mutirike muno no na tiriketwo deputy president ni aracokete giciwini gike kia Mount Kenya weekend ni rathirire na giciwini gike kia Mount Kenya ni aroigite gutigithia guthie na mbere na gutetera gicigo kia Mount Kenya gutiga mihango ya guthie na mbere na kunyitithania andu gicigo kia Mount Kenya gutigithia ritana ria kiria andu Mount Kenya gukorwo makiaria na manyitanite gaka ni kaundu kireirwo muno na arokererwo ni ateti amwe kuma nja wa Mount Kenya ona riu gukoneka ateti gicigo kia Mount Kenya amwe maramukirira ni kuga Mount Kenya yari mugambo mwe ni kuga Mount Kenya nyitane no we ni aroigire no nginyagia tunyitane no nginyagia Mount Kenya yari mugambo mwe na aroria andu mangigitumena niki ni kuigwa ati ni twanyitana kai kunyitana ari kuru gaka ni kaundu karataririo ni gatheti ino ya People Daily no maya ni maundu maratuonia oro ringi ati deputy president mundu mutindike na gaikio gakona-ini Kenya mberirie na ndeto toria irataririo ni gatheti ya The Standard otoguo ndauga ndeto iria ciothe ci gatheti-ini rucini rwa umuthi ni ndeto ciigie hutataniro iria ikoretwo ikioneka igithii na mbere na kuneneha thiini wa githirikari no ririkane bengi ya NCBA bengi ya guku bururi-ini ni bengi irakurumbuia we muhuri wa biashara ingira ruhonge-ini ruothe rwa NCBA utaririo horo wa mutaratara wao wigie asset financing gatheti ya The Standard riu ningi ndeto ni ciumbukite cia ati deputy president Gatwa Gachagua ni kuratwika ati ni agiririe uhuthiri wa helicopter yake jeshi hindi ino ya muthe wa madaraka kaundu gaka gathi na mbere na kuhiriria njatukano iria ikoretwo ikioneka gatagati ka president na deputy president riu aruna deputy president ni maroiga atiriri rita ria gatatu Gachagua agiritie uhuthiri wa helicopter cia githirikari cia jeshi hi kana borithi ndume-ini iriga ati Gachagua ni erirwo ndekuhuthira helicopter ya jeshi na ni eragwo ati rĩera ni rithuku koguo akiumwo uhuthiri wa helicopter ino eragwo ati rĩera ni rithukanu muno na oimo helicopter cia githirikari biu Gachagua kuratwika ni ethire uria ngika na athire agikombora ndege yake we mwene na ndege ino ya gwikombora niyo athire nayo kuria mwena wa Bungoma na no kuo ningi acokire kuma ndege ino igicoka kumutwara na nyuki guku na nyuki ni athiite igongona-ini ria nyimbo cia Ugikuyu ndeto ni iriga ati kiumia githiru deputy president no akanjirwo uhuthiri wa ndege ya kijeshi na kuratwika hindi iyo ningi akanjirwo ndagika ya muthia maundu mothe ni mekiritwo na gwacoka gutwika ni kuheo ndege no mandagika ma muthia hau ni hacokire kwirwo ati ndege ndikuhuthika no ni kuratwika ati deputy president agithie kuria Keses kuria athiite mweri 26 mweri wa gatano ati ni ahuthirite ndege ya kijeshi hindi ni ahetwo ndege no ni tacokire kurakaria andu meuge munene thirikari-ini tondu hindi ni ukuririkana guigire ati andu aria mehakuhi muno na president William Ruto ati nio makoretwo magithoga maundu gicigo-ini kia Mount Kenya ria mbere deputy president kugirio uhuthiri wa ndege kana helicopter ya kijeshi kwari Mei 10 hindi ria kwari na igongona inene ria uhandi wa miti deputy president gutwikaga ni ari athie mihango-ini ya urori wa uhandi wa miti kuria mwena wa Rift Valley no ndagika ya muthia ni acokire kuimwo uhuthiri wa ndege nikio deputy president atathire ona handu hatiri handu onekaniria akihanda miti oimwo ndege deputy president no guthia thire gwake ku mucii kuria Mathira Nyeri County na ni gutwikaga akinya ku North mwahoririe ni acokire kwagwo magongona-ini mabata ma githirikari nginya magongona mamwe mekagire kuria thingira-ini wa iregi Aden Duale we ni aretikira na koingati hindi ya mambura maya ma Madaraka Day Gachagua ndahetukire kiingiriro kiria gitagwo kia VIP kiria gia kijeshi hau tihwagereire agereire handu hangi no Duale akoigati deputy president ndahoete uhuthiri wa ndege ino ya kijeshi koguo ni arageria gutua ati mahitia mari ma deputy president ni taete ataikitie ihoya ria kuga ni arenda uhuthiri wa ndege ino ya kijeshi Duale ni aroiga ati nigetha Gachagua gutwike ni kuheo ndege ya jeshi marua ni mabatie makorwo makiandikwo ni marua maya mabatie kwandikwo ni wabici yake we mwene marua maya mandikwo ni mabatie gukorwo magitumirwo munene wa utungata wa muingi na marua ta maya macoke makobirio ministry ya defense no akoiga gutirari na marua ta macio marandikitwo no Duale ni arorio uhoro wa Gachagua kuimwo ndege maita mangi meri hau kabere no rio maita ma hau kabere we akoiga maita macio mangi ndekwamba kwaria ni arenda kurora kana ni manu gwatumitwo ihoya tariri maita macio mangi maya kuratwika ati Gachagua no imitwo uhuthiri wa ndege no Duale akiuga uguo ni kuroneka haha he kaundu arahitha tondu Duale we mwene ni aragwetete thiini wa TV ya Citizen akoiga ati ndege cia jeshi itiri huthagirwo ni ateti oro uguo Duale no igite ati ateti tu kana andu aria mangirwo ni marihuthagira helicopter cia kijeshi no igite we mwene ni arihuthagira mena minister wa interior Kithure Kindiki no agicoka akiuga ateti aria angi othe matirihuthagira ndege cia borithi kana cia kijeshi na president no tuge we akiri haha
Duale akoiga kaundu gaka karekwo nigetha ndege itige kuhuthirwo na njira iria itaagiriire no kaundu gaka agwetete ni konanagia deputy president ndari ithabu-ini riri ria uhuthiri wa ndege cia kijeshi no aru na Gachagua ni maroria deputy president eheririre kuma iria itagwo presidency ikoragwo iri na president na ni ikoragwo ina deputy president na aru na Gachagua ni marona giki kari o kiundu kihithanie gia kwagithia Gachagua kiene mutai wa Kahiga gavana wa kuria Nyeri ni aroiga ati ino yothe ni njama ya guconorithia na kwagithia Gachagua kiene no na kuri oguo ngatheti ino raiga kwina ciuria irorio ni andu haro ici ikoretwo githii na mbere cia Gachagua na president William Ruto andu ni maroria kana ni haro kuri kana giki ni kiundu githogothanie nigetha andu matige kumurika ciugo na icanjama nyingi itakoretwo igikinyanira thiini wa thirikari thirikari ya Kenya Kwanza ni ikoretwo na icanjama scandals ni ikoretwo na icanjama cia uici munene wa mbeca o hindi ria nao Kenya mathiete na mbere na kwambururuka na Kenya ni makoretwo marakarite ni undu wa magoti makoretwo makiigirirwo tari mirigo yagu oro hindi nginyagia thaa icio gutunaria uhoro wa magoti mangi mogokoro na oriri muingi urathiruka ni undu wa magoti maya niguo nacio ngucanio ici cia thirikari irathii na mbere na kwihiriria Mukenya na mathuguta ni kuigua ati ndarahumukio ndeto ino ya magoti na rita riri ni abangeirwo igutha ringi iritu ona atari arahorera kuma igutha riria aguthire uria magoti maritu mwaka muhituku ndeto cia ngucanio cia president na deputy president cieyumiritie wega hindi ino deputy president acokire kwagota kahinda ga kiumia kimwe micemanio-ini ya thirikari no riu ningi ni kuratwika ati ona wabici yake ni kuretwo kinyihirio kana kwina mibango ya kunyihiria wabici yake mbeca maundu maya mothe ni maratuonia ici ni ngucanio igite na mbere na kwihiriria no na gutario rogwa Kenya ni maragia na ciuria nyingi makoria kana ici ni bara cia makana ni bara hari kana hihi ni giki ni kiundu gia kweheriria meciria na maitho na meciria ma muingi kuri maundu ma bata maria tungiuga ni ma thirikari na ona hihi andu makiuria ciuria ta ici ngatheti ni raiga dalili ciothe hana ironania ati Gachagua ti mundu wikarite wega ni mundu ukoretwo ari mutindika ica ikuhi nginya andu ta Cleophas Malala na andu ta Johnson Sakaja aya ni meyumiritie na makaoneka makimutharikira no na makimutharikagira tondu thariko cia giciaca gaka ni kaundu gatoire ciugo iria makoretwo makihuthira ni ciugo iratuonia gaka ti kaundu gaitheru aria othe maratharikira Gachagua ni andu mehakuhi muno na president William Ruto na Tony Gachoka we ni mutaramu wa maundu ma giciaca na ningi nowe koigi kiama-ini kia DAP Kenya no ni aroiga ati haha hatire itheru riho Gachagua ni gubangirwo abangeirwo na mathabu ma Gachagua ati ni marikitie gucorwo na makarika oho Gachoka ni aroiga ati we arora cira wa Gachagua ni urikitie gutuo uyu ni mundu utindikitwo aroretio na nja ni gukoretwo na ndeto cia ati Gachagua ni akoretwo agiatha kiama gia giuteti akigeria gwibanga ni undu wa maundu kana matuko magiuka ona gutuika we Gachagua ni akanite akoiga gutire kiama akoretwo agietha mutaramu ungi wa giuteti na kiaretwo Martin Adati ni aroiga ni mathirikari hindi ria mathina maingiha ni ithondekaga kiundu gia kweheria meciria ma muingi maundu-ini macio ma bata nigetha andu matige kumurika mathina ma thirikari ni ta muingi gukorwo kiigwo bici uyu Adati ni araheana muhiano na koiga mundu wari expert na maundu maya ma guthondekania kiundu nigetha meciria matwarwo kundu kungi ari president wa kabere Daniel Arap Moi Adati ni aroiga muhiano hindi ria Robert Oukoragirwo muingi ni wari na matuko ya naona ni kwagire na mirurungano ya muingi na mwene acothiriria kiona maundu ni meguthii uguo mahaneka meguthukana no Moi nigetha ahorerie muingi na ikie meciria ma muingi kundu kungi ni acokire guthondeka kiundu giki kiari kiundu gia gutwara meciria na maitho ma muingi kundu kungi na kiundu kia mbere kiari gwita thuthuria kuma bururi wa Scotland na metagwo Scotland Yard aneramete matongoretio ni John Trun thutha-ini ni gwacokire guthondekwo cira wigi gikuo kana guthuthuria gikuo kia Robert Ouko no ino yothe ni kunatuika yari minyonyo na cira uyu wothe gutire kundu wathire cira ucio ugiuka guteo mathuguta ma muingi ni makoretwo mathira na makahorera koguo uhoro ucio wa Robert Ouko ugicoka gutuika ni woriro ro uguo no na kuri uguo Adati ni aroiga haha Gachagua eno ateti minyonyo eno ati ni bara iho na Gachagua ni mundu ucoreirwo Adati ni aroiga ati Gachagua ni mutindike kia biu na nikio Raila Odinga ambiriirie kuigwo hakuhi ni president William Ruto na Adati ni aroiga Raila ni tawe urioka kuoya ithenya ria Gachagua thirikari-ini na koiga mathina ma Gachagua no moke maringithanio wega kana mathina maya mambiriirio wega hindi ya Raila Odinga onekanire riu ni igũnjegekeire ni president William Ruto na oho Adati ni aroiga ati nigetha ndeto ĩno ĩkinyanĩre Gachagua riu ni arekereirio ateti a gicigo kia Mount Kenya ta Ndindi na Kimani wa Icũng'wa nigetha mamutinie magũrũ gicigo-inĩ kia Mount Kenya koguo Gachagua aratharĩkĩrwo gicigo-inĩ giake kia muciĩ no ningĩ no acoreirwo ũrĩa gũkorwo agĩtharĩkĩrwo nja wa muciĩ koguo aratharĩkĩrwo home and away Adati aroiga ati president Ruto
ndarenda Gachagua agie na mĩri thĩinĩ wa thirikari atĩ tondũ President Ruto nĩarona Gachagua ahota gũkana mũgia ta ũrĩa we mwene agiĩte President Uhuru Kenyatta atĩ nĩkĩo Gachagua arenjerwo na ndati akoiga Gachagua egũtwarithio mbũrũgũtũ na itanya haha nĩ kũmũninũkia biũ nĩgetha age hinya na age uge. Ona ndati nĩaroiga atĩ Gachagua abangĩirwo maũndũ maya mekĩke tene nĩ tene nĩgetha ndeto ici ikorwo ithirĩte tũgĩkinya mwaka wa 2027. Anoiga Gachagua araninwo oro tene nĩgetha gwĩkinya 2027 agakorwo wĩra wake nĩ wathirire. No ndati no aroiga atĩ body language ya Gachagua nĩronania katika ũthega itherũ atĩ ũyũ nĩ mũndũ ũritũhĩirwo nĩ maũndũ na mũndũ mũtindĩke. Ũngĩrora mũndũ mũtindĩke mwĩrĩ wake na ciĩko ciake na mwĩkĩre wake wa maũndũ no hote kũmenya mũndũ ũratindĩkwo na mũndũ hihi wikarĩte wega. Tony Gachoka we nĩaroiga atĩ kana kera mũingĩ wa bũrũri wa Kenya ndũkahenio nĩ mĩario ya Gachagua ta mĩario ĩrĩa yarĩtie hĩndĩ ya mahoya marĩa marĩ kũrĩa Safari Park. Gachagua nĩaroiga kana Gachoka nĩaroiga no mũhaka Gachagua nĩaikarĩte thĩ na ageciria mũno ũrĩa ekuga arũgama hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na mahoya kũrĩa Safari Park tondũ Gachagua nĩamenyaga maitho mothe nĩwe mamũrĩkĩte atĩ nĩkĩo Gachagua arehete ndeto ya President William Ruto kũnyitana moko na mũtumia wake kũrĩa Amerika arehaga tũndũ tũtũ nĩgetha ahũthie rĩera nĩendaga kũhũthia maũndũ monekaga marĩ maritũ. Gachoka aroiga ũyũ marĩ ũgĩ mũnene mwena-inĩ wa Gachagua. Gachoka no aroiga atĩ nĩ ta Gachagua ekire kĩũndũ gĩkĩ aterĩgĩrĩirwo koguo gũtirĩ mũndũ werĩgĩrĩire nĩ egwĩka kĩũndũ ta gĩkĩ na ona President Ruto ndecirĩtie hihi Gachagua egũthiĩ kũhũthia maũndũ na njĩra ta ĩno. Aroria ndeto nĩ maroiga atĩ Gachagua ũrĩa warĩ mahoya-inĩ maya ma Safari Park ũngĩmũrora ti Gachagua wa tene. Gachagua wa tene arũgamaga akararama na agacoka gũtarĩria maũndũ ma gĩthirikari akĩaria no iguaga nĩ thirikari ĩraria. Rita rĩrĩ wanora Gachagua nĩ Gachagua ũhohete hanini na mũno Gachagua ngathĩti ĩno raiga he ndũmĩrĩri atũmĩte hĩndĩ ĩrĩa acagũrĩte gũthoma vaci ĩrĩa athomete ya Bible athomete ibuku rĩa Jeremiah 11 ĩrĩa yugaga nĩ njũĩ maũndũ marĩa ngũbangĩire meciria makwa ti maũru. Aroiga atĩ kana aroria ndeto maroiga ona vaci ĩyo ndĩarĩ oro ũguo yarĩ ũndũ warĩ mũbange. Tũrĩ o maũndũ-inĩ maya ma ngucanio ici ngucanio ici nĩronania wega atĩ President William Ruto nĩ mũndũ wa ũteti wa thigithigi. President Ruto nĩ atũire na ũteti ta ũyũ wa thigithigi o kuumaga tene katika ũndũ wambĩrĩria. Tũngĩcoka thutha o nginyagia October mwaka wa 2023 nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo Deputy President Rigathi wa Gachagua nĩoigaga atĩ ndũgũ yao na President William Ruto ũrĩa mata na nĩ ataragĩria ũrĩa mararuta wĩra na njĩra ĩgwete. No mũthenya wa ũmũthĩ mwatũka ũrĩa wĩ gatagatĩ kao nĩ mwatũka no rũgire nĩ ĩrĩa ĩtagwo poll vote nĩ mwatũka ũthiĩte na mbere na kwarama. Mbara ici cia UDA nĩ ithingithĩtie kĩama gĩkĩ nĩ kĩronekaga karĩ kĩama kĩna hinya no mbara ici nĩ ithiĩte na mbere na gũthingithia kĩama gĩkĩ gĩgathingitha nginyagia mĩthingi-inĩ. Gaka nĩ kaũndũ kambĩrĩirie kwĩyonania wega. President Ruto we nĩoigaga ũrĩa atangĩenda kũgereria deputy wake ruo-inĩ rũrũ nĩoigĩte ũrĩa onetie ruo rungu rwa President Uhuru Kenyatta. Ona nĩahĩtĩte na koiga honge cia gĩthirikari ta honge cia borithi na honge iria ingĩ atĩ ũrĩa itakahũthĩrwo kwagagia thũ ciake cia gĩũteti. No ngathĩti ĩroiga atĩ maya mothe nĩ maroneka marĩ maũndũ marĩa metagwo ma hot air. Ruto na Gachagua nĩ ũkũririkana nĩ mokagĩrĩra Uhuru Kenyatta mũno na nĩmoigaga atĩ Uhuru nĩekĩte mahĩtia manene mũno nĩ ũndũ wa kũgĩa ũrata na kũgĩa na ngwatanĩro na Raila Odinga. No mũthenya wa ũmũthĩ Raila nĩaroneka thirikari-inĩ ya President William Ruto na njĩra nene mũno. Ũndũ ũyũ nĩ ũtigĩte Gachagua na thoni tondũ Gachagua nĩ ũkũririkana nake nĩehĩtĩtie koiga ũrĩa Raila Odinga atangĩhota kũingĩra thirikari-inĩ. Ona Gachagua nowe watwĩrĩte atĩ nĩategete mĩtego mĩritũ kũrĩa State House nĩoigaga ĩno nĩ mĩtego ya kũgwatia Raila ageria kũingĩra thingira-inĩ wa iregi no nĩ ta mĩtego ĩno ya Gachagua yakĩmũgwatire we mwene tondũ mũthenya wa ũmũthĩ Raila nĩaroneka gĩthũri-inĩ harĩa gatagatĩ ga gĩthirikari no ataaramu magetĩkanĩria makoiga President Ruto nĩ mũteti wa ũteti ũyũ wa ngurutano. Ruto ririkana arĩ kĩama-inĩ kĩa ODM no kũrĩ mwaka wa 2008 Ruto arĩ gatagatĩ-inĩ ka ngucanio ndũrũ cia kĩama kĩa ODM na kĩama gĩkĩ kĩarĩ hakuhĩ gũtarũkanga na mũthia ona President William Ruto hĩndĩ yakĩrĩ kĩama-inĩ kĩa ODM arĩ acoke atitimũrwo no ime kĩama-inĩ gĩkĩ. Nĩ abangĩte kuoya kĩama kĩa UDM no ũndũ ũcio no acokire kũrema na haha nĩ acokire gũthondeka kĩama kĩa URP. Kĩama gĩkĩ kĩa URP nĩkĩo gĩacokire kũgĩa ngwatanĩro na kĩama gĩa TNA. Ciama ici cierĩ igĩthondeka thirikari thutha ciama ici nĩ ciacokire kũbunjwo igĩthondeka kĩama kĩnene kĩa Jubilee. Mbere President Uhuru Kenyatta mena Deputy President wake hĩndĩ Ruto nĩ monekaga marĩ ndũgũ nene mũno no thutha wa mĩaka 6 ĩno ndũgũ nĩ yacokire kũgĩa na mageca o rĩngĩ.
negwacokire gutwika ati ngucanio na njatũkano ici ciarehetwo ni President William Ruto we mwenyewe. No he undu ungi ngathĩti ĩno ĩratarĩria President Ruto oĩ gwĩka ona hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa ngucanio, nĩoĩ kuonania kwagĩa ngucanio, nĩwe mũhĩtĩrie mũno, ona gwathũka mũno nĩonagia andũ na akahota kũmaiguithia we nĩ wohĩtĩirio. Na hĩndĩ ĩrĩa magĩire na njatũkano na Uhuru Kenyatta, andũ othe mũndũ ũrĩa mokĩrĩre nĩ Uhuru Kenyatta nĩ agĩcokire kuma na ngumo. Ngathĩti ĩno rĩga kaũndũ gaka nĩ akaũĩ gũkahũthĩra mũno, mahĩtania kĩama-inĩ kĩa ODM, oimire na ngumo nene na hĩndĩ ĩrĩa mahĩtanire kĩama-inĩ kĩa Jubilee, atigire Jubilee hana kĩberi na akiuma na ngumo nene. Ona hau no ahotire gũkorwo atĩ nĩ egũthurwo gũtuĩka president wa bũrũri wa Kenya. Nĩ ũngĩeciririe atĩ Ruto nĩ agagĩtiga ciaca ici cia ngurutano atuĩka president, tondũ no kĩrĩ mũtongoria wa bũrũri. No ngathĩti ĩno rĩga nĩ kũroneka atĩ ngucanio ici nĩ gũcoka icokete na igacoka na njĩra nene. Mũtaramu wa gĩũteti wĩtagwo Kimani wa kũrĩa na Ikuru nĩ aroiga atĩ Ruto nĩ endete style ya ũtongoria ĩrĩa ĩtagwo ya one man, atĩ Ruto nĩ endete style ya ũtongoria harĩa nĩwe ũbatiĩ gũkorwo arĩ na hinya na abatiĩ gũkorwo arĩ na uge wothe. Kimani nĩ aroiga ihinda-inĩ rĩrĩ President no arenda no gwicokanĩrĩria hinya nigetha kiugo gĩake kĩhane tarĩ kĩo watho gũtarĩ mũndũ ũngĩkararia. No Kimani nĩ aroiga he no mweri ta rĩrĩ President Ruto aingĩrĩte wathani-inĩ eranĩire maũndũ manene kũrĩ mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. No ngĩrora ũmũthĩ President nĩ ta hingĩte maitho na akahinga matũ nigetha ndakaone na ndakaigue gũthĩnĩka kwa mũingĩ, tondũ mũingĩ nĩ ũthiĩte na mbere na gũkaya. Kimani nĩ aroiga President Ruto harĩ maũndũ marĩa oigaga atĩ ti mega hĩndĩ ya Uhuru Kenyatta, rĩu maũndũ maya nĩ mwekĩte na ageka ona akamakiria. Oho Kimani nĩ aroiga President Ruto no aringithanio na kamwana karĩ rũgano-inĩ rwa Kĩngiriki, kamwana gaka getagwo Narcissus. Ngathĩti ĩno rĩga karĩ kamwana gathaka mũno, andũ othe nĩ moigaga kamwana gaka nĩ gathaka, onako kamwana gaka nĩ koĩ nĩ gathaka, na kamwana gaka nĩ gakinyire handũ gagĩtĩkia nĩ gathaka mũno na gũtirĩ mũndũ ũngĩthakara ũguo kamwana gaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia nĩko gathaka mũno na gũtirĩ mũndũ ũngĩgakinyĩra. Gatũraga rũĩ-inĩ akĩrorera reflection yake kana kwĩrorera na maĩ ma rũĩ. Kamwana gaka gacokire kũgwa o rũĩ-inĩ rũrũ na gagĩcoka gũthererio. Kimani akoiga President Ruto nĩ etĩkĩtie he is the best, atĩ nĩkĩo ataiguaga mũndũ na nokĩo atindaga akĩririkania andũ a bũrũri wa Kenya nĩwe president, nĩ atindaga akĩririkania mũingĩ wa bũrũri wa Kenya nĩwe commander in chief, na nĩ atindaga akĩra andũ ũrĩa nengerirwo sword, atĩ nokĩo nginya hĩndĩ ĩrĩa Kenya marateta na hĩndĩ ĩrĩa Kenya marakaya President ndangĩigua, tondũ etĩkĩtie maũndũ mothe areka nĩ maũndũ marĩa magĩrĩru na gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo arĩ na woni tofauti. No tũrĩ o hau ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga atĩrĩ itana rĩa Deputy President Rigathĩ wa Gachagua rĩa one man one shilling rĩrĩ nĩ rĩambĩrĩirie kũiguo na kũiyũkio gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Na gũtuĩka ũndũ ũyũ nĩ ũrehete ũrugarĩ thirikari-inĩ, andũ amwe nĩ maroiga ũyũ nĩ ũndũ wa kũgayania bũrũri. Ngathĩti ĩno ĩroiga yeka ũthuthuria gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩambĩrĩirie kũiyũkio na njĩra nene nĩ aikari na mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ Gachagua rĩu nĩ ambĩrĩirie kũiyũkio na njĩra nene kũrĩa macinani gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũronania wega kana nĩ weyonanĩtie wega hĩndĩ ĩno gũkoretwo na ithurano cia macinani cia kĩama kĩa UDA. Aruna Gachagua nĩo mathurĩtwo na njĩra nene. Aruna Gachagua nĩ mahotanĩte itĩ-inĩ cia constituency kũndũ gũtiganĩte. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria maũndũ maya mothe na tũgĩtigana na macio tũthiĩ mangĩ marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Rĩu thukuru guothe bũrũri-inĩ kũratuĩka nĩ irakaya iroiga atĩ maũndũ marorete kũrũgama nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Kuma hĩndĩ ĩrĩa thukuru ciahingũrirwo kwambĩrĩria tamu ya kerĩ, nĩ kũratuĩka thirikari ndĩrĩ ĩratũma mbeca, o hĩndĩ ĩrĩa nginya kũratuĩka aciari amwe nao matirĩ marahota kũrĩha mbeca cia bithi, nĩkĩo kwĩna mathĩna manene mũno thukuru-inĩ. Arimũ aingĩ anene nĩ maroiga atĩ nginya maũndũ ta mairio, maũndũ maya nĩ matuĩkĩte thĩna, matũirio nĩ ngombo na ona arĩa mamakombagĩra rĩu nĩ mararemwo nĩ kũmakombera. Chairman wa arimũ anene a mathukuru ma secondary nĩ aroiga atĩ thĩna ona ũrĩa mũnene wĩho nĩ atĩ ona mbeca iria marĩ matũmĩrwo cia first term matiatũmĩirwo mbeca icio ciothe. Thirikari yatũmire mbeca imwe iria ingĩ igĩtigana. Thirikari yabatiĩ gũtũma ciringi ngiri 11 cia o mũrutwo cia kũmũrũgamĩrĩra kĩro-inĩ gĩa first term, no nĩ kũratuĩka handũ ha gũtũma ciringi ngiri 11 thirikari yatũmire ciringi ngiri 8,300 o mũrutwo. Ĩrĩ kuga mbeca cia first term thirikari nĩ yatigirwo na thirĩ ũtanyihĩire ciringi ngiri 2. No rĩu ningĩ ona mbeca cia tamu ĩno ya kerĩ itirĩ iratũmwo. Arimũ magĩkaya makoiga nĩ gũthũngĩre biũ maũndũ ma mathomo marorete kũrũgama. Ndeto icio ciothe nĩ iratario nĩ ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu President William Ruto nĩ erĩte MPs matigetigĩre gũtuĩkania ĩrĩa ĩtagwo gũtangatanga, kana tukiuge matigetigĩre gũtangatanga bũrũri wĩ wothe, na aroiga ũndũ ũcio nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru, tondũ ũcio nĩguo wĩra wa mbunge. President akĩaria kũndũ gwĩtagwo Mutala Stadium kũrĩa mwena wa Kimilili Bungoma hĩndĩ ya igongona rĩa kanitha mũthenya wa ira. Ruto nĩ aroigire MPs no mũhaka makorwo makĩũria
gũthiũrũra bũrũri-inĩ na kũhungura bũrũri wĩ wothe. Na wega MPs no magĩkorwo mahĩtĩtie mũno na maremetwo nĩ wĩra mangĩaga gũtuĩkania bũrũri wa Kenya. Na president nĩerĩte MPs matigetĩkĩre kũhenio atĩ wĩra wao no bunge kana o constituency ciao. Nĩaroiga mena rũtha rwa kũrũra kũndũ guothe bũrũri-inĩ. President haha nĩaroneka hihi mũndũ ũrĩa aracokagĩria mĩario nĩ deputy wake Rigathĩ wa Gachagua, tondũ Gachagua nĩarerĩte MPs a Rift Valley matige gũthiĩ gũthoga maũndũ ma gĩũteti gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Oho ũyũ nĩ ũndũ ũroneka wega atĩ hena ngucanĩrio nene cia kura cia gĩcigo kĩa Mount Kenya kana uge gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Gachagua akĩaria kaũndũ gaka arĩ kũrĩa mwena wa Uasin na nĩoigĩte ateti a Rift Valley nĩmabatiĩ gũkorwo magĩtigana na siasa cia Mount Kenya, na nĩoigĩte aya nĩmagĩte na mwĩyambo no noigĩte atĩ andũ arĩa makoretwo makĩmũthoga na magĩthoga ũteti wa gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ ateti arĩa me hakuhĩ mũno na President William Ruto. Na kaũndũ gaka nĩgacokire kwarĩrĩrio nĩ Oscar Sudi, gũkoneka mĩario yarĩtio nĩ Oscar Sudi noyo president ararĩtie mũthenya wa ira ihinda-inĩ rĩu. Rĩu deputy president nĩaroiga nĩathiĩte nĩegũthiĩ na mbere na rĩtana rĩake rĩa ũiguano wa gĩcigo kĩa andũ a Mount Kenya. Gachagua nĩoigĩte kuga andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya manyitane ti ũkabira na no egũthiĩ na mbere na gũtindĩka rĩtana rĩrĩ. President Ruto akĩaria hĩndĩ ya mũthĩ wa madaraka nĩoigĩte andũ matigane na siasa cia ũkabira na akiuga kwanja ũhoro wa kingpin ũguo andũ makoretwo makĩĩta atĩ kingpin aicigo. Oigĩte ũndũ ũcio tiganwo naguo na akiuga ũndũ ũcio nĩ wa gĩkabira. No Gachagua mwena wa timu wa mũthenya wa ira nĩaroigire atĩ andũ mambaga kũnyitana kwao nĩgetha macoke magĩe na kĩrĩa kĩngĩtwo nĩ ũnyitanĩri wa kĩbũrũri. Ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Mbara cia kũhũrana na mũgũka ici no irathiĩ na mbere na governors kũrĩa gĩcũa-inĩ rĩu nĩmarehĩta makoiga matiragũagũa no nginyagia makorwo makĩng'ethanĩra na wendia wa mũgũka kana ona mĩraa. Governors aya mararia na ũcamba atĩ mũgũka ndũgwĩtĩkĩrio wendia kũrĩa kwao kũrĩa mũno gĩcũa-inĩ na kũrĩa kũngĩ no mararia maũndũ ta maya na gũkoneka makĩaria na ũcamba ũtarĩ wa kawaida. Ririkana president nĩonekanĩte kaya ateithũra ngucanio ici ciothe no governors na ateti nginyagia kĩama kĩa UDA aya makoneka othe makĩaria rũthiomi rũmwe rwa kuga mũgũka na mĩraa itigwĩtĩkĩrio wendia. Kũrĩa mwena wa Kilifi, Mombatha na Tana River ciothe nĩciĩkĩrĩire mũgũka marufuku. Ona kũrĩa mwena wa Kwale ona gũtuĩka gũtiĩkĩrĩtwo marufuku mũgũka nĩ ũratuĩka nĩũkũgathĩkĩrwo igoti nene kuma ciringi 10,000 nginyagia ciringi 100,000. Ateti a Mombatha rĩu ona nĩmarenda watho ũcenjio nĩgetha mũgũka na mĩraa citarwo ta ndawa cia kũrebia. Maroiga itarwo ta indo cia gũthũkia tombo na indo itagĩrĩire kwendio. Mũgũka ũcenjio ũtige gũtuĩka atĩ nĩ irio cingĩrĩmwo ũtuĩke ta ndawa cia kũrebia nĩgetha ũhĩtanwo naguo tondũ ndawa cia kũrebia ihitanagwo nacio. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Nĩ thaa ĩmwe mathaa ũkĩmenyithia